Yes, kaondoa huzuni yangu kanifanyia amani. Paul Clement Amani amenifanyia amani cover. Rwiboro ya muno metaboine ya kameme kayo kamo igetoke jereria tafarera ya gushajamuka muthenya wa omothe. Muthenya wa Thursday ya the 14th of July 2022. Ametufanyia amani. Ate uraire wega na warahoka wega. Ni undu wa tha cia Ngai. Ni undu wa gutuiguira tha na gutwika maundu maria mega. Nikio tuguku nigetha tucanjamuke nawe nginya rire ciri handa tha 7. Good morning. Ate koroto kwihokete mundu ungiukira uguo eciria ate ndakoigwa kwaria na andu ndakwenda kuhingurira oxygen inyuothe mukue tutingiarahuka no tondu Ngai ni Ngai egutura Ngai ucio niwe tuguturira. Silent listeners, diaspora, good morning. No menye ate Mungu amekufanyia amani. Niye tetagwo baby top. Aya nani geto kehejo original goko mitambo-ini ya kameme kayo kamwegekera muthikiria karibu sana. Oigua we mucie goko ne kwagiro gukorwo ari mitambo-ini ya kameme kayo kamwege. Gacoka ngakwira atiri muthikiriria we murathime hari ori na muthenya waku okorwo muthenya mwagiriru. Andå amaujagia matatu-inä niguo mainainaga mumero andå amakorwo matatu-inä matikorwo na ũru no kũhĩta ngima no harĩ wa kũgũmakia andũ nĩ ndamũria mũgĩthi thabarĩ inyuĩ mũrathimarĩrare mũthiĩ thabarĩ njega na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ngacoka ngauga atĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ wothe ũngĩenda kũrathima mũtungatĩri aucoke mũhuko wake aikie kanyamũ. Haya kona andu tiri mundu raria ne mwarega kuhotha kanyamu na muthiete marirare mwakinya Nyahururu no Ngai. Good morning. Good morning, how are you? Mambo vipi? Adia ikana ni gukuona. Ndakena ni gukuona. Muthenya ungi. Na kuona Ngai ni agwikite wega na agakuhe mihumo ya muoyo. Yes. Gwira akorwo ni mundu wa thi urekagwo ati hingurire oxygen ri. Angehinguragira na mathituka. Maona o ndikwenda okire. Top tigana nake ndiraigua okire. Ucio ndiraigua oje. Ni tondu mundu wa thi ni mundu wa thi na ndari ngatho. No tondu nake Ngai etha nyingi muno nikio turamwira ametufanyia amani. No tumucokeirie ngatho to gutikire undu ungi tungiuga ni gucokeria Ngai ngatho tukauga ngumo no gocikurie. Otherwise na ndiye ndikire chojo biu weri tiga kwa horo wakwa ndukari horo wakwa unjire horo waku we ende mwega ende mwega nie agethogoro ni kwega riki sema yote no ngeithi ana ndo gatindo kiuga we mwega ndirona reu we mwega tekete aterere heka ndaitagwo bonki aturaga njiraga weri ugokarege loft ri ndamwero muthiri ona ingegethi mathaa mere ndui no mega we ni ndikire na mundu ati gukinjuria ati ucereirwo gikate ona ndohana meri ni undu wa rucio ri ona kurika tiga ni undu wa rucio korwo ikiragwo Friday no ni njugire atiriri ai iko nini mundu tahana kuinuka ndarigaga riu ndagia menye ndi kundu kuriku kundu kuu maharuruke na kumena kush mukerege maharuruke na kumena Shaban maharuruke na kubonki ucio menye kiria ndiriria riu nguthierege loft thie irege mucaja mukakumburia rumbo rege to Shaban kundu kuriku na ni uhuthu kore wanja kuu ere juga ni athiaga loft neterege na loft muno no bitore ngeririkanie ndina miaka 3 itari ndathire utari wathirege oh yes ndirigage riu thie muce mukene ndina miaka 3 ndina miaka ta ere itandundite riu ri thie mudunde guthikiriria ona gwo kwi promote riri handu muratagwo hingurire muratagwo handu hingurire ri ona twekaga uguo muratagwo promote your friends joint riu ni ndare akore guthie
loft. Taru he murata wako ukoragwo handu hetagwo riri 17 haria ruiru 17 launch. Penta. Eni ndiragikona haria bypass haria oguo haria prison. Torathi na prison hau. Haria fetoro-ini. Eni hau okire muthimo hau. Thiaga hau ngauga atiriri. Uga promote beste. Kagukonaga kiri hau. Eni. Mukabatari. Yes. Na guoko kwa mburi hau tukaria turia thuruma igana ona. Eni. Twacoka tukanyua thota inya cia kokuri. Tukaharu. Akira sawa. Thomithia kirira. Gacoka ngamathomithia uria mugikuyu agirwo gukorwo hana. Ngamathomithia ngaruka. Yes. Ngamathomithia tondu mugikuyu karinga. Yeah. Ni wega. No uria guikaire mothe. Akiguo ndakiona weri. Wa muciiri. Oi. Ndendira kumenya ira. Nemenyaga riria urainuka. Na ngemenya ria wathi kubangaiza. Kubangaiza. Riu kimenya ni mubangaiza. To miaka yaku ni itikiritie. Oh yes, miaka yaku ni itikiritie. Kubangaiza. Oh yes. Kenie ngekunike. Wathi wekunekeria. Ngoma tupu. Kwanyu kuhiana atia. Na kwa chonjo fio ngoma tupu. Na wewe mwaga muno. No nguthi kumathomithia kirira hau 17 aria ruiru penta. Ona ari. Thank you. Kwa makabe. Eno ndengiurira. Eno ndengiurira. Eno ndengiurira reke ngwire. No utikire ni ate ni mukirire wega. Ndengiura tondu kiwika. Ngwire. Reke ngwire no shati ndengiurira. Ngonikira wana. Ndiraria uria ngui. Nginya uria uraikara uguo ndikage thigino. Ndugathigire njegeke. Shati jero new. But this is very good. Maya ni maria mokaga na Nyari. Saturday. Na ni makomboragirwo nguo andu a TV. Tondu Nyari ni akoragwo TV-ini. Ni gukomborerwo. Guko ni message gukombora. Makomboragirwo kwa Jesse. Makomboragirwo ku. Handu Kimathi Street. Kana Kimathi. Ino riu ni ya town ya Rugongo. Kana haria hacirwa wow. Hammond's shop yake. Very nice shop. No print, the print is top. Thank you. No na akora ndengiurira tugukorwo twenja mathaa mamwe. Haya koguo tutirainuka. Nitukubangaizanga. No November. Yeah. November. Shati no ndagurwo ni mucina wa Chemist Mineral. Ino ni roneka. Ni roneka. Toni ni hinya muno guthi nduka-ini. Uganengera shati agethamba kiriku. Ino ni njega. Akingutha nyamu. Very nice. Thank you. Yes. Very nice. Ora ngota gukimashika. Na ndugagikirage muno. Ndenda gutinde kihurwo na moko. Ndikaumera ngaikare kahana uguo. Very nice. Top. Thank you. Otherwise, I say so this way, okay. Yes, well, our base there. Oyana Korea Goma tupu. Anasema nini? Goma tupu marauga atiriri. Ni wega. Magabiria ngai ngatho. Kariwa ne karirio muthi rucini. Ona ira koratindire wega. Na ira koratanuko uguo. Koratanuko. Na nginya riri. Nginya okona nginya nguko ni irahota kurugaruga ku. Yes. Eni. Buri tutengerete. Guikia maitho kurio. Yes. Okona taru rucini ri. Taru kindu thaa 10 ri. Njiguire. Aya. Icio tu tucui. Ni nguru. Nguru kae gambaga. Yak. Nguru ni gambaga. Kai. Ona menyire ndio toro. Ni nguru. Moyo ngere morogio ngere mutongu ngai. Ngira mundu utigage wana rimwe tukiarie. Tondu riri. Utigage wana tukiarie. Ati ingire murogi. Ungire mutongu ndio tungicanja mukaga nao. Umenyire toro ni nguru. Eni. Egambire atia. You're such a baby. Toni ne thomeire thauti. Sounds. Cia nyamu ciothe. Cia githaka. Haya. No ndigwa ne nooks. Ati ungemekinya kwanza ati ngari no kuhara. Uguo tap. Tamya kau ni gitarara. Gitarara. Python. Kai. Ukigwa Kenya mukegaba. Chiri citu mandigathi gwa cucu itu aikamba. Ukenya mukegaba. Kau ni gitore. Na ni kiriagwo. Ukigwa. Rau nyoni the ndukiui. Nyoni ni njui. Riu we wiguire gigagu.
na ngamenya nginya miaka kawa ba yale ka muthuri gakithia ira biyo ka kere guyo we na miaka kindu 584 ekamza ndamya kaune karika yakwa kaune karika yakwa na ndahingura murango ndacuthiriria ndona nguru kou ingerire broti kahora urathi aruga mahali riu na tungurigagwo ati no hingurire gate tondu nguru ndingihota kuruga rugiri gate ya broti ndakuga ni sawa sawa ndauga nguru ikaro handu hari ikaro handu hau nie ndacoka toro gwakia gokira na mwire handu hari irio haria ndera ndwa broti gutire kindu kuringana uria thomete na Gikuyu kirathimo nyingi cia Gikuyu ciumaga he nguru Guy. Guru na dudu. Kioge koyo. Irathimo. Ogena korathimo. Dirura guru. Udiruna guru. Tortoise. Ugutura miaka maingi muno. Aya Leo watu ekaterere. Damera na no egoteithia nake guikarira nguru. Yes. Kai. Uikarire nguru. Na hendo maguru matihutithie thi. Uikarire nguru. Na hendo nduri na shati. Ucio ti orogi. Ti orogi. Ogikuyu. Uikarire nguru utana shati. Uikarire hari iguru. Maguru uhingicani uguo. Iguru. Moko unyitene hagatagati uguo. Haha ngoro-ini. Uinamie mutwe. Ukire ki. Ni reke ndurie maru kuri hawa Radio of Rosary Catholic Church. Ndagika igiri. Reke ndurie maru kanitha. Guikarira rita rimwe ri. Ongagirira miaka 4. Reke heo ni Ngai. Kiogikuyu. Kiogikuyu. Aca reke nie thie riri. Kanitha. Kanitha. Were waiga ni guikarira. Ni ndauga atiriri miaka ria ndinayo ri. Ono ngiongererwo na ni enough. Ndona atiriri riu haha miaka ria ndinayo ri. Tondu broti yothe ni nie mukuru. Tondu kuri mundu tondu hani anake ya miaka 70, 73, 79, 60 anake makomborete ku. Wono nena ri. Ndona riri. Ngona nyongerera miaka iga. Nyongerera iria ndigiti nyongerera ina hari iguru ri. Hau ti hega. Hau nduguthita wega. Hau ni hega. Ndauga ri tondu ni ndirathie wira ri. Ndute shati. Niguo aya maikarage. Hianano. Oruta shati hoya mehianano. Ndauta shati. Ndauta iratu. Ndauta mugutho. Ndatigwo na kinyatha. Na kinyatha. Githie guikarira nguru uguo ri. Kamono kagatheti. Igaka ria Ngai agugikuhe. Ukarigwo atiri mundu wa gatheti ri. Na maisha makwa muturire wakwa kuongerera miaka ri. Na muthikiri niki kina bata. Eke tome tondiru na muthikiriri. Nguru to ni ukumikora ku uri. Ona wende kome nyumba ni ukundiru nayo. Oya gatheti. Ndara ndemeikarire. Wathi oya atia. Thugu eno ni Ngoma Tupu Express. Ndahuria nyamu. Yandikitwo ta wega. Kwisha nyinyi. Haya. Mukurigarigio. Tano icia kurio kabindi. Haya. Kamwana ri. Negetikirio kurugama gekenda. Haya. Ucio sonko harurukete. Arathi kumarigarigio. Mukurigarigio tano icio kabindi. Haya. Ni mukaina ni mucangite. Haya. Aikari a Nairobi gutara aikari a Mombasa. Tona ke sonko ri ni murekererie no arugame kure mwena wa Mombasa. Iko shida. Mabangire na ku. Lakini wacha watu wajipange. Waigira na thutha. Hande kitwa gata wega. Ati wewe ika ni wokite wega. Ne tukaigua wina mutwe. Regathi ni wokire kuharagania kila kitu. Agikia kurwo nyama-ini. Ekirite kofokovo. Andu a Murang'a gutara Dr. William. Baramwira ate. Wewe ika ni wokite wega. Wokite wega muno. Regathi witu. Regathi ni wokire kuharagania kila kitu. Agikira maguru. Na kofo. Agikira maguru nyama-ini. Agikia maguru nyama-ini. Giothige kiharurukana. Kiharagana. Ni andu a Murang'a maramenya. Gutara Dr. Nito ndikire wa Murang'a ri. Reke tuigue uria kurathi guku gatagati wa gatheti. Ni tuthi haria gatagati. Athuri a Gikuyu. Athuri a Gikuyu. Ni mahitirie muno. Ni mahitirie muno. Wekate. Kuria mukuru wa Nyagathanga. Handu ha kuhumba rao.
rũa rũrĩa rwagĩrĩire mamũhumbire rũa rwa kahĩ arĩ mũthuri o hĩndĩ karua na imagine kinya thaa ici raũ ndarĩ amenya atĩ aheirwo rũa rwa kahĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũ wa Mũigai-rĩ captain gũturwo nĩ ũrĩa raũ ekirwo kũrĩa mũkũrĩ-inĩ wa Nyagaranga Kũng'ũ we arĩ kũ arĩ thutha rĩu haha thutha mũgĩ wa njata na nĩonire wega ta wega Kũng'ũ nĩonire ta wega atĩ raũ ekĩrĩte macicio marĩa make aikĩtie ritho ũguo akĩona rũa kahĩ rũkĩoywo ũyũ wa njata raũ akĩhumbwo hao ndĩ mũndũ ahumbe kahĩ ndĩ gatihumbagwo gũkũ kahumbagwo o haha haha gũikarĩra na haha ũcio kĩnjĩraga nĩngathiĩ ngĩkũheaga ũhoro ũrĩa tũndũ mũthenya wa mothe kuma kũrĩa Ngoma Tupu Express mũthenya wa Thursday. Yes.